tukuhareirie inoro hwaini. Out of 314, 150 plus are children below 18 years of age, according to the family member. Watho wa kafyu kuhagikwo itũra-inĩ rĩa Shakahola Kilifi rĩrĩ borithi mathikũrĩtie mĩrĩ makĩria. Gwatinda gĩthagathago kĩa ũtongoria wa wabici-inĩ cia Jubilee rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio cia ũtongoria. Atongoria makanitha meharĩrie kũheana audit ya o mũndũ mbia iria enacio bengi. Na mũthikabu mũnene wa Gatoreki Nyeri Anthony Muheria kuuga ũtonga wa makanitha nĩ wagĩrĩire gũthũrimwo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithui muthenya wa umuthi. Netuoka nigetha tukuhotariria maria mothe twatinda tugikumathira kuma kundu gutiganite guku bururi-ini. Nienge kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia. Njitagwo Muriki wa Mucoki turi hamwe na Wangare wa Macharia ari mumemerekia witu. Na rũthiomi rwa tauri na njĩra ya ciĩko tukenjereria mohoro maitu mũthikabu mũnene mũrũgamĩrĩri wa diocese ya kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria augĩte ũtonga wa atongoria othe a kanitha ũbataire gũthũrimwo na arũmĩrĩri ao kũmenyithio kuona nĩo monaga motungata maya. Muheria aheanĩte ndũmĩrĩri yake kuma kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri na ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Wa ikuo iria iragwetanio na mahujio mogomu makanitha wa Good News International mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, muthikabu munene kanitha Gatoreki Nyeri Anthony Muheria augĩte ũtonga wa ahujia wagĩrĩire gũthũrimwo. Atongoria makanitha meharĩrie kũheana audit ya o mũndũ mbia iria enacio bengi. Ti atĩ kũgĩa na mbia bengi nĩ kũru, nĩ kuongerera mbia icio wĩnacio na njĩra ĩtagĩrĩire. Tondũ ngorwo ndĩ na mũgũnda na ndĩ na macani na nĩndĩraheo kuma macani, no ingĩona atĩ ndĩrarĩ na milioni 3 na thutha wa mĩaka 5 ndĩ na bilioni 1, ona nyino mũnjũrie karĩ kũ ndĩrahoera. Muheria augĩte atĩ nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ marahenia arũmĩrĩri ao na gwĩtũngia ao ene kumana na menyamarĩko na wagi wa ũhoti wa arũmĩrĩri ao. Turauga athĩni na cionje nĩcio turahũthĩra nĩguo tuone na tutonge, tukahũthĩra ona stage managing ya cionje nĩguo atĩ tuoneke tũrĩ na hinya wa mwanya, ithuĩ tukahenia kĩrĩndĩ atĩ Ngai nĩatũhete hinya. Muheria arĩ na ciũria arerekereria kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri mwena wa Shakahola kũrĩa Paul Mthenge Mackenzie akoretwo akĩheana mahunjio mogomu, akiuria kũrathire atĩa nginya makumi ma andũ magakua gũtarĩ ũmwe wao ũramenya. 80 gũkua kũragwo magathikwo na gũtirĩ mũndũ ũramenya chifu ariho, headman kana sub chifu ariho, mawodi na nyumba 10 ciho, andũ a DCI marĩo kuona arĩa intelligence marĩo na andũ a matura macio gũtirĩ mũndũ ũraririe kana kuga atĩ harĩ ũndũ ũrathiaga na mbere mĩaka 5. Agĩcaka ya mĩoyo ya arĩa makuĩte, Muheria oritie a Kenya kũrega gũkuĩrwo meciria nĩ aheani kĩrĩra kana ahunjia. Nĩ ũgũthiĩ kwendia mũgũnda ũkaheana mbia ciaku atĩ nĩguo Ngai akũrathime, nĩguo Ngai agwĩke nĩma utana nĩ mwega, no ti atĩ Ngai ndaugaga atĩ tondũ wanjika ũguo nĩ ngũgwĩka ũũ. Aca, Ngai akũrathimaga mũigana wa utana wa ngoro, no tũtiagĩrĩire nĩ kũhenererio. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Gukinyeria riu andu 314 nio marethanwo nao na family ciao mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Gatagati ka aria mandikithitio kura ni ciana 150 guku mĩrĩ 5 igithikurio na gukinyeria aria makuite mutito-ini ucio nginya 98. Thirikari nĩ gathĩkĩte kafu ya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ na gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio kũingĩra kana kuma matũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũtitũ ũcio wa Shakahola. Oho thirikari nĩ ũmbĩte ceceni ya kwandĩkithia riboti cia family iria irethana na endwa ao
toria Mwangi wa Maina aratarĩria. Andũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mathiĩte na mbere na gũitĩka thibitarĩ-inĩ mũnene wa Malindi hamwe na mũtitũ wa Shakahola, kũrĩa gĩkundi kĩa Red Cross kĩrandĩkithia arĩa marethanwo nao nĩ bamĩrĩ ciao magĩkwĩrwo matonyire wĩtĩkio-inĩ wa Paul Mackenzie Ndenge. Kwa ihinda rĩrĩ andũ makĩria ya 300 nĩo maandĩkithĩtio, gatagatĩ kao arĩ ciana 150. So far we've registered 314 people reported missing at our desk here, and this has happened within 6 days. Out of 314, 150 plus are children below 18 years of age, according to the family members. Gikundi kia Red Cross kiugĩte andũ kuma mabũrũri tũrigainie onao nĩ mohete thabarĩ nginya Shakahola gwethana na endwa ao arĩa nĩ arũmĩrĩri a Paul Mackenzie Ndenge. What surprises us is not only locals, people from Kilifi. We have people from Vihiga, we have people from Taita Taveta, we have people from Kitui, people from Nairobi. So it's across the country. Not only that, we have actually people reporting missing here from Uganda, Tanzania and Nigeria. Maya magĩthiaga na mbere andũ arĩa mathinĩkanĩirio mũtitũ-inĩ ũcio nĩ makĩria ya 95 thutha wa andũ angĩ makĩria ya 6 gũthikũrio ũmũthĩ na mũndũ ũmwe akahonokio arĩ hatĩka-inĩ. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Andĩki a mohoro nĩ magirĩtio kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola, mũngũrũrio ũgĩthiaga na mbere. Thirikari ndĩheanĩte itũmi cia kũgiria andĩki a mohoro kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio, ona gũtuĩka nĩo marĩ a mbere kũhuha biringi ya marĩa mathiaga na mbere mũtitũ-inĩ ũcio. There is nothing government is going to hide. Today we've exhumed 5 bodies. There is nothing we are going to hide. We are going to give you daily briefings. Ndũmĩrĩri ya Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte mũtitũ wa Shakahola ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Chakama wa eka 50,000 nĩ ũrigicĩirio nĩ maabitha a borithi na rĩu ũrĩ rungu rwa ũthuthuria. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte mũingĩ ndũgwĩtĩkĩrio matũũra-inĩ ma makiri ma eka cia mũgũnda ũcio wa Chakama ũrĩa thirikari ya Kilifi yugĩte tu wa Mackenzie. Kafyu ya mathaa 12 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia kĩroko nĩ igathĩkĩtwo gwa thikũ 30 na gũtirĩ mũndũ kana ikundi cia andũ igwĩtĩkĩrio gũcũa kũingĩra kana kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Kafyu ĩno nĩ yandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Oho thirikari nĩ yũmbĩte ceceni ya kwandĩkithia andũ arĩa marethanwo nao nĩ bamĩrĩ ciao na irĩ njatũkano-inĩ ya barabara ya Malindi gũthiĩ Salagate, kilomita 70 kuma taũni-inĩ ya Malindi. Oho gĩkundi kĩa Red Cross nĩ gĩtwarĩte ngari nene ĩrĩa ĩrĩ na barafu na indo ingĩ itiganĩte na ĩgũtũmĩka ta mocarĩ ya ihinda, kuona mocarĩ ya thibitarĩ wa Malindi ĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩĩrĩ 20 tu, rĩrĩ namba ya akuĩte mĩĩrĩ 100. So we've brought a container here that can actually take up to 300 mortal remains, and I mean that is, I'm sure, should be able to build the capacity of the county. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ogena kũgwati ndandĩtimũrano ofici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi gatagatĩ ga timu ya mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na Jeremiah Kioni, othe makiuga nĩ mahetwo rũtha nĩ igoti gũkorwo makĩoya ũtongoria wa kĩama. Mathaa manini thutha wa gĩcanjama kĩu ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩu nĩ ekinyĩtie wabici-inĩ icio na kuga kĩama kĩa Jubilee gĩtikũharaganio. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Barabara-inĩ ya Dik itũũra-inĩ rĩa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthenya wa barigici gatatũ ya mũthia wa mweri wa kana nĩ mbĩtĩka wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ ka atongoria mwaho wa mũmbunge wa Iyala Kanini Kega na Jeremiah Kioni. Timu ya Kanini ekinyĩtie wabici na muoroto wa kũiyũkia ũtongoria wa kĩama ikiuga nĩguo igoti rĩrathanire. For us, we obey the law and we never engaged in any Jubilee matters until the 19th when the court pronounced itself. And it's very clear. In fact, you don't need a lawyer to interpret for you. And the clear instructions of the court. In fact, right now, Honorable Kioni is acting in total disregard of, is actually contempt of court. And those are some of the charges that we are even going to prefer
against him. Kiama gitu turi ahinyiriria na tukwenda Jubilee rugame na nginya Jubilee tumaheo gitio, senators yetu maheo gitio na tuikare hamwe twina urumwe na riu nirio ihoya ritu na gutiru ndungi ithuĩ tungĩenda. Maya mothe makihanika Jeremia Kioni ethiini ya wabici agitiritwo ni kiria kuratuika ni gikundi gia kurigiriria mwaho wa kanini kuingira. Ofitha ruhonge rwa GSU no makigacirithia ugitiri barabara-ini. With the SG of our partner party, who has called us that is marooned inside. My room. No. I'm not the position to heckle with us. I must talk. You don't shout. What are you shouting? If you are an MCA, you should be a leader. I'm a leader. Yeah, don't make noise. I'm a leader. You are an MCA. I was an MCA. Okay, he was rejected by the people. Who by who? Andu eri matigitwo makihonia nguraro, umwe wao ari muhori wa mbica wa kambuni ya mohoro ya Standard Group. President wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta ekinyĩtie wabici-inĩ ici thutha wa gĩthagathago gĩkĩ na kuoya mweke ũcio gũkũmithia ngucanio cia ũtongoria wa kĩama. Wakati nimepigiwa na SG na ameniambia yale ambayo yanatendeka, mimi nimesema mimi nakuja kusimama na yeye, nakuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Mimi sina lolote lingine. Na mimi nawauliza wa Kenya tuishi kwa amani. Uhuru oigĩte nĩ thoni nyingĩ kuona atongoria matũire gatarũ-inĩ kamwe kwa ihinda iraya kũrũĩrĩra kĩama na gũtũmwo kwa maobitha a borithi nĩguo kĩama kĩoyo kĩa hinya. Jameni, kijana ambaye hana shida isipokuwa kulinda haki yake na polisi wanasimamia watu wakipiga mali ya mtu, kwa sababu hata hii sio nyumba yetu. Hii ni kukodesha, tumekodesha jameni. Hii ni mali ya wengine. Yeah. Kuna majirani mnawatupia tear gas ndio mchukue nyumba kwa nguvu. Hiyo sio haki. Hiyo sio sheria. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. I was surprised, actually horrified to see a whole contingent of police officers accompanying people who were actually throwing stones. Unaona zile mawe wametupa hapa. There is wapi kijana? Wewe kuja. Gukorwo ati wabici ici cirĩ gatagatĩ wa mĩciĩ ya andũ arĩa mariganĩtie nacio nĩ morĩtie ateti matige ndũgamano iria iramagithia thayũ, makiuga marenda wabici icio cieherio kuma itũra-inĩ rĩao. Stay away, because if the children see this, they will be frightened. I want to assure you, I want to assure you, please, that the person operating from here, that is not our party headquarters. And by the way, this is not the only time. This should be about the third time this is happening. They have raided our homes, disturbed our peace and tranquility, and this is what we have been having the whole day. We cannot access our homes. I hear you, I take your pain. Yes, I understand your pain, and I pray that our government and our police will also. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩtie nĩ kĩandĩkithirio mwaka wa 2016 werũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kuringana na rekodi iria cirĩ wabici-inĩ iria ikũrĩkanĩte nĩ watho, kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ gĩatabania mogarũrũku o mothe ũtongoria-inĩ wakĩo na igũrũ rĩa mothe gĩtirĩ gĩathama ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ũtongoria wakĩo ũgĩtongorio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta ũnyitĩrĩire atĩ itua rĩa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ũteti nĩrĩo rĩrogomio nĩ mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Iyala Kanini Kega kũrehe gĩthagathago nĩguo maiyũkie kĩama kĩa hinya. Rwanyambura niwe ũratarĩria ndeto ĩno. Amwe makĩhũthĩrĩria njatũkano cia ũtongoria wa Jubilee tothimani wa icoka gatagatĩ ga atongoria a kĩama gĩkĩ he arĩa maroiga atĩ njũkanĩrĩro ici citiagĩrĩire kũhũthĩrĩrio tondũ nĩcio cithararĩtie mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩrĩa gĩcuhĩrĩire bũrũri kuma gĩthurano kĩhĩtũku gĩtabanio. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Ũira ũrĩa ũrĩ obici-inĩ itiganĩte iria cikũrĩkanĩte nĩ watho gũtirĩ mogarũrũku marĩ matabanio kĩama-inĩ gĩkĩ
kuma hindi ya githurano thutha wa muikariri giti wa kamiti ya miario ya uiguano Otiende Omolo kwandikira ofisi ya mwandikithia wa ciama cia ũteti akienda kumenya haria Jubilee ĩrũgamĩire thiriti-inĩ cia ũteti. Macokio maria amũkĩrĩte makindĩrĩte atĩ Jubilee nĩ kĩama kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na nĩ ũndũ wa ũritũ wakĩo gĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno kĩrĩa kĩrĩ na president wa kana Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩ mũmbunge wa Eldas Adan Keynan. The action that was taken by the registrar to recognize certain changes within the Jubilee party was actually nullified, and it brings it back to exactly where it was, what the lawyers call the status quo ante. Mwaho wa mũmbunge wa Iala Kanini Kega uroiga atĩ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wabici-inĩ ya kĩama gĩkĩ kũringana na itua rĩa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa ngucanio cia ciama cia ũteti nĩ Jeremiah Kioni wa gũtetia moimĩrĩra ma mogarũrũku kĩama-inĩ marĩa makindĩrirwo mũcemanio-inĩ wa Naikuru marĩa mahagũrire Kioni, David Mũrathe na atongoria angĩ. Ĩndĩ Kioni na ataaramu matiganĩte a watho maroiga atĩ Kanini na aruna ake nĩo marataũra itua rĩrĩ ũru. Kioni anyitĩrĩire atĩ igoti rĩathana cira ũyũ tuithanio nĩ kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ arĩa marĩ ofici-inĩ mbere ya gĩthagathago gĩkĩ gĩothe matiagĩrĩire kwagagio na njĩra o yothe, ũndũ ũrĩa Kanini na aruna ake makararĩtie. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩa gatatũ harĩ ũingĩ wa atongoria a gũthurwo kĩrĩ na ambunge 28, seneta 5 na MCA 127. Amwe a atongoria aya magĩtongorio nĩ Kanini Kega nĩ marĩkĩtie gũthamĩria wĩhokeku wao wa ũteti kũrĩ thirikari. Ĩndĩ mwaho ũrĩa President Uhuru Kenyatta aratongoria wĩyũmĩtie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Mamwe ma maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrenda kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrore nĩ gũcokia wĩhokeku ciama-inĩ cia ũteti, na gũkĩrĩ ũguo ĩrenda arĩa othe mathamĩte thutha wa gĩthurano macokio gĩthurano-inĩ kũmatha iturwa ciao werũ na ngũbia njerũ cia ũteti iria marĩkĩtie kwĩmathĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio muno Wawerũ wa Nyambura, na uthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. No kinya hau tũkinyĩte tũkomba tũikĩrĩe nĩtũracokereria na riboti ingĩ makĩria. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehoko mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo thomeire Deakin College nĩ arĩ ngũrani na kũgwetherwo attachment nĩ guarantee, tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kiranzi, hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathamiro
2022 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ugathomithio ugutwika jorua wa guoshia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we legeria gutwika muthondeki wa thitima ugatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hare uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks, intake, no irathie na mbere. Horathimo 0707-490-390. Kana wekinye Kiambu Petans Plaza. Ai na gimeno no ikarire muno wena kane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinagia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Toshera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Tikavagara. Wina ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Hello. Taturetera kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nitwacokereria na kwa ihinda riri tugutware nginyagia iharo-ini. Guku na kumagana macia na kuma icigo cia Thika na nginya Juja thiini wa kaunti ya Kiambu. Igomanete kiharo-ini gia Thika guthima na hinya thiini wa mithako itiganite itemi-ini ria kumarunga mitugo ihinda-ini riri matari thukuru. Mathako maya mahariirio ni urugamiriri wa kanitha wa Maranatha na itanya ria gukuria taranda ciao macindano-ini matiganite. Ndakena muno ni guka guthaka mupira tondu ti andu aingi mathakaga mupira ini. Ni ndahoya Ngai ndaneneha ngorota muthaki etagwo Lionel Messi tondu kio nikio kiroto giakwa gia guthaka mupira. Turakia tukoe muno tondu ciana kou manyitana na bad company makorwo marioru muno no mathie kuiya.
Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thiini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thiini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere. Ni undu horo makiria tucere thiini wa campus itu ya kiriu Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nikafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wina charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ni uretha university hitukia niguo kinyanirie matanya maku. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thiini wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turea hitukia ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Weyandĩkithie thiini wa May 2023 intake no kenerera githomo giaku kuma kuri arutani mehotanĩire thiini wa facility cia kĩrĩu. Zitec University, invent your future. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Maundu ni makoretwo mari maingi ona andu angi magakua ngoro. No uhoro ucio no ugacoka wagirire. Na guku ndi ni Muiga Baraka Gardens. Ni kilomita 2 tu kuma Muiga tauni. Na turakwenderia 400 na broti ni cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano riria tugoka site visit guku. Na no tuhurire thimu ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111 050 700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu athiĩ nako ndinamuona ũthiũ kana kuigua thauti yake. Atĩa rĩu guku gutire dirisha. Umenye ndire ndona mũirĩtu tawe. Teterera waririe mahira na gitio. Haiya uratetera mũirĩtu ucio ũngĩ. Bana githio ndo tutwariririe ihinda iraya. Tikwaririria twaririria gutiro mwikaga. Ure busy. Ure busy reko. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Nĩ twacokereria mwĩroreri no kumana na mathaa hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma inoro hwainĩ no tũtinarĩkĩrĩria marĩa mothe tuma namo. Tũgũcemania rĩngĩ ona ciahanda thaa ithatũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ kana wetatũ kũringana na kũrĩa umĩte. Nĩ mũthenya wa ndurumeni. Ũmũthĩ tũrĩ na mũtaaramu nĩ professor ũhũgĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa ndini na nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ mwĩcirĩrie wa andũ. Nĩ ũkũrateithĩrĩria gũtũmenyithia marĩa mathiaga na mbere nĩgetha andũ makorwo makĩingĩria thĩinĩ wa ndini njogomu terĩ irahanĩkire kũrĩa mwena wa Kilifi mwena wa Shakahola. Tũcemanicie handa thaa ithatũ nĩtego mũrĩkio wa Mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.